niguo na kuigua mugambo wa Ngai eti kwega Korwo mariko mariga mugambo wa Ngai wateithirie nuhu waigua mugambo ta nuhu ri winyihirie Ngai riu koguo Ngai witu ni mwega tondu mariko ma Ngai muigaga atiriri Simon andu aria moine andu aria matwaine na Ngai ri kirigiriro kiao ri gitwikagira gatagati ta rurenda rwa Boboy riu no Ngai makoma mahuthitio atia ni ahuthi riu kirigiriro kiao ona wona ta mathiete muno no magatwika ta rurenda rwa Boboy na niwe karurenda ka Boboy geka ugatwika tuo ndarigu tirurigi ati ona kagikora kaumite haria no one ta kari undu kahana niguo riu mutiru undu mahana acio mathoire Ngai niguo uguo ni kuga ati mundu ucio nangikorwo e haha uguo rutwike no kugwa kagwa niguo na no ugi uguo mundu agukirire ariguo kariwe uraganaga kariwe niwe Ngai tondu twina generation irenda riri gucokaniria muno ona andu aria maitiririo maguta na tio ni njui muno no uguo niguo kuri kirigiriro kiacio matwaine na Ngai kana mathakaga na mwathani ri gitwikagira gatagati ta rurenda rwa Boboy niwe watuma njarie ciugo icio nigetha kirigiriro giaku kiige he Ngai gitikana gitwikire gatagati koguo ati naguo acio matwaine na mwathani ri mahana ithanji ri kundu kumu muno kundu gutangioneka kindu ithanji ritari mai-ini ri Simon ndikana kwanyu ithanji ni rikuraga ni rikuraga kuria demu-ini ti kundu kuingi gutari ithanji na ithanji rituragio ni mai no ngithii ukora ithanji ritari mai ri ni kuma riumaga na wandu acio matari na mwathani ngoro-ini ciao ni huthu muno tutigua ni mekuma no ni huthu muno gakora ni momire yes koguo no ngikora mathiete mbere muno mari agaceru muno mari na riri muno ni huthu gacemania nao kore ni momire tondu mahana o ta ithanji riu ritari kundu kwi mai yes ndakugeithia wi mwega murata wakwa nie ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire na ningucokagiria ngatho ni undu wa gwitikira ku subscribe platform ini no jugade Ngai watuheire platform ino nigetha tucemanagie nawe ngoka haha ngakurehera morutani maundu mega ngakurehera ndungata cia Ngai nigetha cigakuhe kiugo na cigakumiriria so ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire haha twaheirwo ni Ngai na ngikorwo ndu subscribe ite na ni hindi urerorera rita ria mbere make sure do subscribe na ni ngwiraga no ni follow platform ini cio ingi ciakwa Facebook TikTok na kuria kungi guothe nditaga Simon K wi karibu sana muthenya wa umuthi na ngikuririkanie uhoro wigie broti ndakwenderia broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na broti ria ndina cio kwa hindini riri cie mwena wa Matu handu twitaga Katutu ndi nyendetie broti nyingi muno hau na andu aria hihi twakiambitie nao hau kabere no maririkane he broti da mende iria hau twacitaga Katutu Commercial Hub phase 1 and phase 2 na andu magikena muno na ni ndrorire andu ni makite muno handu hau na hagakura na njira nene muno ni thengio muno na njokie ngatho kuri andu aria maragura broti ici na magetikira ukuria kundu kou na kundu kou ngwiraga ni kundu kwega muno tiri waku ni mwega no urime na no wake nginya mucie waku wa guikara na kundu kou kwina thitima kwina mai kwina aikari maraikara kuo na taru broti ria ndina cio kwa hindini riri ndakwenderia wa thogora wa ciringi 140 na ni broti cia 50 by 100 ciringi 140 andu aria makuhota kugura cash na we urakigwa hindu ina mbeca cia kugura cash ni ngwiraga no wigire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 no riu ukiriha na installment plan ciuka ciringi 160 na wakirikia kuriha mbeca icio ukahe kambuni ya Tayari o mieri 2 baka kurutira taitu na hatire mbeca ingi ukarihio wariha mbeca icio ni enough so urana beno ya thimu 0715999909 ndimicokere ringi 0715 999909 no nani no ngwiraga no uhurire thimu na 0724 333313 0724333313 wahurirana na mbeo ona nie ni ngukuhe mitaratara yothe iria urabatara kurumirira nigetha ukorwo ukigwatira broti ici ofici cia Tayari ngwiraga cie kuria Thika ukiingira Thika hare he stage twitaga Gatito na wi hau ndi ukuona petrol station ya Shell hau uguo
o hau share-ini hau next hena building yetagwo Mco Plaza building ugithi ku third floor room 302 ni gukora office ya tayari ku na to matu mena broti isinya broti cia isinya ndrakuri ni ciringi 450 na wakenda kuriha na thire kana wakenda kuriha na installment wigirire 100 mbeca ici ngiriha na mieri 6 mena Joska marakwenderia ciringi 395 na kuo na nyuki ni ciringi 180 broti icio ciothe ndirakugwetera ciina title na undu uria gwika no kuhura na mbeo ya thimu wakihura namba icio ndakuhe ni ugukiuga kuri urenda broti utaririo wenda guka office no uhure namba icio bado utaririo aikorwo wi diaspora ngwiraga ndihani undu waku wahurira na mbeo utigirira no na broti yaku na title yaku yauma ithuĩ tukurehagira title nginya nyumba na ni andu ingi njui mena uiro ucio tiri magurite broti na tayari na magatwarirwo title nginya haria mari so ngwiraga wiigue wi sawa invest na tayari to ni kambuni yaku ihokeka itari ndaigua uru wayo kana ngaigue tunyite mundu na riu tume hau riu tuke mwena uyu ungi tume mwena wa biashara ndina muthuri muthuri wa jerera muthuri utari wa ndekia niguo muthuri tuhunjitie nake gwa kahinda muthuri wa nyumagiriria kanjira saimureke ngwire ino platform yaku ngiaga kumiga muthingi-ini wa ungai ni kugwe kugwa pio na hindi ahurithagia muno akanjira riu ni ndrona ni urathi na njira iria tagirire ni kenaga muno ndu wa muthuri uyu na draria uhoro wa ndungata ya Ngai twendete muno na ithuĩ ni njuni tumwendete tondu na ria ndakumurehe ni nyona ngihurirwo thimu ni andu kanjira riu we Saimo njira iria uragera ni uratutwara uru na muthenya wa umuthi ni ndakena muno ni gucerwo ni Apostle Kahonoki na we karibu sana ndungata ya Ngai amen karibu sana guku na thiko ici ni urande muno ndiramenya ni tugi atiriri ni ndakorwo ngikurekia na ndikoretwo ngikurekia na ndina kana tondu riri mwaka wothe ndire ndoka haha niguo riu ona ingigeithia murereri ingimugeithia mwaka mweru abo mugeithia tondu juni ya gwetereire thank you muno ni ndakugeithia murereri wa Saimo K channel eno na ni twitiagira ni gukorwo twi thiini wa channel eno niguo ona mwiroreri ni akenaga niguo he mundu wanjirire ati ateroreire kindu kiumite gwa Saimo K ndaigua ateroreire undu na tigukugathiriria by the way niguo tondu ndingikienda nyitwo ni kiburi na ni ungoma muno na ni ngujikaga uguo ngwiraga uri uri niguo uria kuri Saimo niguo tondu gutiri kindu kiuru ta kiburi niguo na kiburi ndo nikio kiragithamaka muno ihinda riri very true riu gakora mundu ni arenda gwitugiria ati ni hinya wakwa ni gukira tene no ithu ni tukoragwo tuwi tiga ni Ngai tutingihota riu ni njui ni ukinyihaga na ni njui ndungikorwo na kiburi niguo na korwo ina kiori ingiana gikwira muthuri ati batandire ati ngigutwara uguo ingikuonithia ati ni urathi handu ndanakorwo ngikwira ma ona riria twagira kundu miti-ini no ndakwiraga warugama wega na ngikwira undu umwe wathondeka channel eno wa mihanda mithingi-ini ya Jehova channel eno ndiri hindi ikagwa ni kwambarara ikambarara na thank you muno tondu wakiguire mugambo wa munabii na kuigua mugambo wa Ngai eti kwega korwo mariko mariga mugambo wa Ngai wateithirie Nuhu waigua mugambo ta Nuhu ri winyihirie Ngai riu koguo Ngai witu ni mwega tondu mariko ma Ngai moigaga atiriri Saimo andu aria moine andu aria matweine na Ngai ri kirigiriro kiao ri gitwikagira gatagati tarurenda rwa Boboi riu no Ngai makoma mahuthitio atia ni ahuthi riu kirigiriro kiao ona tamathiete muno no magatuika tarurenda rwa Boboi na niwe karorenda ka Boboi ge kauga tigwo ndarigu tigirurigi ati ona kagikora kaumite haria nginya no one ta kari undu kahana niguo riu mutiru undu mahana acio mathoire Ngai niguo uguo ni kuga ati mundu ucio na angikorwo haha uguo rutuike no kugwa kagwa niguo na no ugi uguo mundu agukirire ariguo kariwe uraganaga kariwe niwe Ngai tondu twina generation irenda riri gucokaniria muno ona andu aria maitiririo maguta na tio tini njui muno no uguo niguo kuri kirigiriro kiacio matwaine na Ngai kana mathakaga na mwathani ri gitwikagira gatagati ta rurenda rwa Boboi niwe watuma njarie ciugo icio nigetha kirigiriro giaku kiige he Ngai gitikana gitwikire gatagati koguo ati naguo acio matwaine na mwathani ri mahana ithanji ri kundu kumu muno kundu gutangioneka kindu ithanji ritari mai-ini ri Saimo ndikana kwanyu ithanji ni rikuraga ni rikuraga
kuria demu-ini ti kundu kuingi gutari ithanji na ithanji rituragio ni mai no ngithii ukora ithanji ritari mai ri ni kumari umaga na wandu acio matari na mwathani ngoro-ini ciao ni huthu muno tutigua ni mekuma no ni huthu muno gakora ni momire yes koguo no ngikora mathiete mbere muno mari agaceru muno mari na riri muno ni huthu gacemania nao ukore ni momire tondu mahana o ta ithanji riu ritari kundu kwi mai koguo ni riumaga twarie ciugo icio nigetha tuhote guthie na mbere tondu umuthi Saimo undu uria tugwika munene muno ni kwaririria mwathani. Very true. Na nĩ ũnjĩraga ũguo kaingĩ. Twarĩrĩrie mwathani. Ithuĩ tũreke twarĩrĩrie Ngai witũ. Tondũ kĩrathimo kĩa Jehova rĩ. Kiumaga kona inya ciumaga huho. Na he mũini woinĩte akoiga atĩrĩrĩ. Mwathani ndageragĩra njĩra ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa aroka kũrathima atheru ake Saimo. Very true. Njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ mũno. Na ũmũthĩ no warĩrĩrie Ngai haha. Wage maũndũ marĩa monagwo nĩ andũ. No igũrũ rĩngĩkena. Ũhutie ngoro ya Jehova Ngai. Ũmũthĩ Saimo. Na nĩ ngwĩraga gũtikana tukio tahutĩtie ngoro ya mwathani ona ndukanareke riũa rĩthũyo ũguo rĩthie ũtarĩ ũrahutia ngoro ya baba wĩhithage ũguo wĩna andũ angĩ ona wĩna andũ mũhurũkĩte na thuri ũgathiĩ handũ ndagĩka 5 ũkera dadi nĩ wega nĩ wega nĩ tondũ wa twana twakwa thengio nĩ ũndũ wa kawĩra gakwa kawĩra baba ndirariganĩrwo nĩ muoyo ũmũthĩ rĩ tarũ ũrĩa ciakũkuaga andũ milioni cigana mũthenya ona Kenya yoika tutatarite thĩ ingĩ gutiagaga andũ kamita ta milioni 1 kana andũ 500 tutikiũĩ muno o mũthenya nĩ gũkuaga andũ aingĩ muno na reke ngwĩre Saimo thaa ici nginya ambulance cietiarĩ ikaraga ũguo ĩgĩakanaga yetereire handũ ĩgwĩtwo woe mũrwaru hasi airikuaga andũ mahurũkĩte Saimo itiarĩ ũmũthĩ mathandũkũ marendio bara ta keki riu ria 10 ria 50 ria 30 ria mwana ria mundu mugima moshari ni cio nyingi riu thaa ici wira ukwaja uria munene muno ni wa moshari ini andu kuhuruka mawira maya ma guthondeka mathanduku agura ngari ya hasi amenya indu atonga na riu ri maraiga andu acio ri nginya thibitari ndagitari mena mbeca muno ni guthondeka arwaru riu wakira uguo kona atiriri niki gitumite baba nie mwene ni wega uriku twikite Ngai umuthi utiri no ngirugamia kihoto giake chano-ini ino oige ati ni kwirutaniria gwakwa ni gukira tene nikio ithuĩ tukoretwo twiho turike kumenya Saimo witu ni neema ati ni utugi wa Jehova Ngai nikio ndakura ciani na ndagika 15 kana ndagika 50 ndagika ĩmwe mihe Ngai thia andu keheri-ini tu tigana mutu na thukuma kwi mundu wina ciona ndanaria ona ndangihota yes ndui tuonaga o ngari ona ihunjuria ciekuo ri utenda America he mundu wikuona ndakenaga Nona America orero na diaspora ona aria mekuo ni moe tondu ri ndaigo uguo niki tondu ihunjio nyingi ri ni ndona ni uguthie we ni ndona ni ugutwara ngari no gutiri mundu wiragwo ni ndona ni ugutura muoyo by the way ni wega ona kwirathagira muoyo Saimo iyo ikarite uguo karathira family yaku muoyo ndarathira ciana ciakwa muoyo ni ndirathira muoyo ndirathira thayu ndirathira ugima wa mwiri ndarathira mami mundu wina mamu wao mami toko mwakira nyumba ndarathira mami muturire mwega na rikoro Saimo aciari tu meho maikara kanyumba karagwa no twakiinu kari ni tugike makoraga ini horo ama tiguru gwakira muciari niguo ndenda kuga no ni wega ona ukamurathagira muoyo rathira muthuru waku muoyo rathira baba wanyu muoyo rathira ciana ciaku muoyo cio imagara thukuru ya gorori marathire muoyo marathire thayu na kuma hau ri Ngai akoneka uguo niguo kuri kuni kindu igirio muthe ni tukwaririria mwathani tondu bururi witu ri bururi wi hateka-ini my brother na bururi uyu ni mutembukangu na he mandu komuigaga ni uratuguga ta ri torugeirwo njohi ati bururi ni uratuguga kana thi ni iratuguga terugeirwo njohi tungika atia mundu wa Ngai no nginya tucuthiririe na iguru tondu kuu ni kuo teithio witu ukuma
niguo my brother korona uhurirwo thimu ni andu aingi muno haha ri andu aingi ni matugugite niguo tondu wa mathina maria mekuo twambe tuiguithanirie atiriri tugithie na mbere na kihunjio umuthi niguo kwina mathina maingi na mathina ni matumaga andu saimo morire thina-ini andu aingi ni mathiaga ona ugoi kwa waganga riria mona mathina kwago na arogi na ringi ti kwenda ni tuge kwa arogi ni tumete arogi tutige kuhuthira ogo tuhuthire urogi andu aingi Simon mendagio na mire yao andu aingi ni mendagia higo ciao andu aingi ni makoragwo mehinda-ini ritu muno aingi ni meuragaga aingi ni maiguaga kaba mangikua tondu kwina mathina maingi marathie na mbere no ndumiriri ya Mwathani Ngai ni ahete Simon ona korona kuritu heri roho wa Ngai ni arananirie nani ati thiwiri andu matikanywe maria njira-ini manjeterere tondu ndi Ngai na nie ndamagethekanirie mahindi mao mari onda cia manyina mao ati ona kwaje kiukiriga atire Simon ona matana yumba ndaine cia manyina ri ni gwithunga kana ni kwiyumba Jeremia emwe ndikana ni kwambia inya ati matana yumba nda ya mamu wanyu ri nie ni ndakuwi Simon hena uria utuwi mathina ni maingi nie ndirarega ona gutire mucie tha ici turaria nawe Simon utari na kaundu karagathumbura gutire mucie turaria tha ici utari na kiundu andu maragerera very true gutire mucie tha ici Simon utari na ihoru ria muthemba either korwo kwi besha kwi mwana murwaru kuo nganyita either korwo kwi besha kwi mundu uturaga na njohi ya githemba either ni kugurukagwo either gutihikagwo maundu macio mekuo Simon witu mathina riu matangitarika nikiratuma njari uhoro ucio na ni uri menya thutha-ini na mwiroreri wakwa tondu riria andu aingi makinya haha ri marathie kurongoria maundu kuri ngai ingi kwi ngai ng'eni na reke ngwire Simon mirango ya ngoma kana mirango miuru kwihingurira oguo gukamihinge gakorwo ithina muno kuhingura murango komendaga tu handu akuingiria kamutiro akwira riu gukuri biashara yaku ndithiaga wega ndutengere na huthucirwo mbugu biashara yaku muci waku ni wathirire tathi wike tekona nona uma na weherere Ngai uri oturaga muoyo kuguo angikorwo kuri kindu ona ndwiragwo guo direct mutungatiri wiragwo ena handu hahoyanagia na handu mundu arahe tumai na kagacifu niyo ni Ngai ng'eni ni na riu ri nie ni kwenda kwaria uhoro tondu Mwathani ni andutite na ngiaria uhoro my brother ndie na mbara na kanitha tondu nie ndi munabii na ndi muthinjiri Ngai ona no tukorwo na mbara tondu ari mutungata no tukorwo na cio tondu riri sometimes ni ono ciuke tondu riri maundu mangi marekwo ri ti Ngai utumanite na andu aya eroreri ri makamena Ngai niguo mamenithitio Ngai na njira nditu muno mundu wa Ngai ati thaa ici kuga wi munabii ubatie uhurwo na mahiga kwaria uhoro wa magongona ubatie uhurwo mahiga ukipost tuge apostle na B maritwa mothe metanagwo na reke ngwire Simon maritwa maya ni mabata muno tondu riri matietagwo andu o uguo niguo ni uroma gwitwo na B kana munabii wa Ngai Simon witu gwitwo bishop oro cio ti undu wa kawaida kuyurio na roho tha ici kuyurio na roho Simon ti undu wa kawaida no ru tha ici ri andu ona roho ri marathakira uria mekwenda ona ndirona comment irathoko revision rona rikiki maundu macio ri ni mokite nigetha mahingishe mundu muthingu mundu kohota guthie rugendo etikitie Ngai ri yani ahingishwo na niko mariko maraiga atiriri maundu ma kuhitithania ri gutire matagoka Simon niguo gutire matagoka na rwimbo rukiinu atiriri migaro na ria matithagia ri matikaga rugendo-ini kuguo kiugo ikoiga atiriri wihoke Jesu utigane na maundu macio we niguo we tungata Ngai umuthi umenye Jesu na roho na Ngai
matire methahia na matingĩhĩngĩca koguo ndĩrarĩria mwĩroreri wa channel ĩno nĩgetha ndĩmũhande kiugo-inĩ kĩa Ngai ũcio ũiguĩte story cia kanitha akorwo nĩ thayũ akorwo na agacimena na akamena mũno horia TV ĩyo ũgĩthiaga ũgakora handũ rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ mũhunjia hario rĩ kana kanitha rĩ ũgakora mũndũ comment hau niĩ njĩrĩga kanitha mĩaka 20 mĩthiru na tiguo kwagĩrĩire Simon witũ tiguo kwagĩrĩire tondũ rĩrĩa kanitha wathingitha rĩ nĩ mbara ciambagia mĩrimũ ya cancer ĩtangĩhonwo irumi citangĩthira maũndũ magoka tondũ rĩrĩ Saitani nĩamenya atĩrĩrĩ kanitha nĩ mũinamu na kĩgongona nĩkĩo gĩatetagĩra andũ koguo ngoma nĩarageria njĩra ciothe angĩgerera ahĩtithanie mũndũ na kĩgongona ahĩtithanie mũndũ na kĩgongona na ahĩtithanie mũndũ na Roho Mũtheru Simon na niĩ nĩnjĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ nĩgetha honoke Simon nĩ ndũmĩrĩri ndareheirwo na nĩkĩo ũmũthĩ ona korwo no ngerere maũndũ marĩa andũ mageragĩra na nĩngereire no ũhoro wakwa andũ amwe nĩ moĩ no he kĩndũ itarĩ ndarenga Simon ndiĩ ndarenga mwaki wa Roho ndiĩ ndarenga mwaki wa Roho o mũthenya nĩnjĩraga Ngai njiguĩra tha na nĩguo ndungata Ngai Daudi arerire Ngai atĩrĩrĩ ndũkathengie Roho waku Mũtheru athame thĩinĩ wakwa Simon akorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ gũtetera tha ici nĩ gũkorwo wĩna Roho na gũkorwo wĩna Roho to gũthioma intention Jehova laini ya utongi amen atĩrĩrĩ ndaigua no ũgĩtua kuga atĩ nĩ gũbĩkithio mino atĩrĩrĩ akorwo nĩ meditation rĩ niĩ thiomaga thiomi by brother ndikuga atĩrĩrĩ taru acio mareka acio nĩ kũbĩki tondũ maandĩko maigaga thĩinĩ wa Korintho nĩ kũrĩ thiomi cia andũ na cia araika ciandũ na cia araika umenyage ũguo na thiomi cia andũ mũndũ no agambe ũrĩa kwenda na inyuĩ muge mwega no thiomi cia araika ndũngĩbĩki my brother ateli bobo ndanona andũ ũgathiĩ rĩngĩ handũ ũgakora handũ ũrakora mũndũ arathirwo akiuga rikiki icio rĩ nĩ cia andũ icio nĩ thiomi cia andũ nĩ kũrĩ thiomi cia araika na thiomi cia araika my brother twathiaga karura ngurunga nona thiomi cia andũ marathaka nacio nona roho guo andũ marathaka naguo ithuĩ twathiaga ngurunga 1996 na 97 karura ngurunga harĩa tugathiĩ wiki igĩrĩ at least tũiyũrio na Roho brother nĩguo na kũguo kĩndũ gĩatũkenagia nĩguo gũkorwo kĩndũ twahoyaga brother ti ngari kuihũrio na Roho kuigua atĩ no warie na thiomi gũtiarĩ maũndũ ta macio wathi kũhoya wĩihũrio na Roho wathi kũhoya ona gũtirĩ mũndũ wahoyetwo ngari tũkamĩona mũndũ waigua ũngĩaiguire mũndũ akĩhoya ngari angĩerirwe na mwĩrĩ rĩu ona gũtiarĩ maũndũ ta macio kĩũndũ kĩu anga nĩ ta tũtiaguũkĩirwo ndioiga ngari nĩ njũru no kũguũkĩrwo andũ mahinda rĩu rĩ matakĩguũkĩirwo tondũ kĩrĩa mendaga rĩ naguo kĩrĩa gwekĩte Simon rĩ ũhoro ndwarĩ mũcambicũre ndwarĩ mũcambicũ arĩa twakorire magĩtũruta ũhoro rĩ maturutaga ũhoro original koguo na ithuĩ twamũkagĩra ũhoro ũcio original koguo nani nĩ nderiragĩria mũno no ũcio ũngĩ akĩerirĩria mũno wonete mũndũ akĩina Simon arũgamĩte ũguo na ndarama akĩinithia nyĩmbo ta 40 weriragĩria narĩ korwo niĩ ona ndagĩtagia thauti ĩyo ya kũina gũtikĩrĩ kĩngĩ ndĩretia na reke ngwĩre sometimes mũndũ ũretwo Simon nĩ wega andũ gũthiĩ analog nĩ wega andũ gũthiĩ digital nĩ wega andũ gũkũra na kwĩthiĩ na mbere no Roho ndũcenjagia nĩguo ndũkahenio atĩ Simon akũngĩũka tekinoronjĩ irĩkũ atĩ nĩ twathire kĩroho kĩa digital gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona gĩtĩo kĩa mũciari gĩtingĩthiĩ digital gĩtĩo kĩrĩa ũtĩĩte mũciari nakĩo rĩ ona korwo watonga ũtuĩke nĩwe president mũciari waku ndũngĩthiĩ kũmwĩra nĩ niĩ ũiguaga wakinya ho mũgeithagia my mother mami witũ maitũ nginya hakuhĩ ũturie ndu tondũ gĩtĩo kĩa mũciari rĩ Simon gĩtuĩka atĩ tondũ nĩ watuĩkire president rĩ kana nĩ wathire America rĩ kana nĩ wathire thĩ cia kũraya rĩ kana nĩ waingĩrire ndege rĩ atĩ rĩu mũciari waku nĩ mũrang'arĩ kana ena gũkũ Mĩrũ rĩ macani-inĩ rĩ atĩ rĩu we rĩu mũtirĩ rebu ĩmwe no mũhũragĩre we mathĩ ndagĩka ithano nguone ha stage nguone stage mathĩ na tũtirambicabicana nĩ waigua mũkũrũ gũtirĩ gĩtĩo no nginya kĩikare gĩgĩtĩo nakĩo gĩtĩo kĩa Ngai gĩtirĩ hĩndĩ gĩgoka kana tũgatonga tũthiĩ na kĩ kana nĩ ithuĩ twĩtagwo
niguo maritwa mariku kana ni kumbuka tukombuka kana ni kumbuka na mathagu generation ile guka kahota kwithondeka andu handage gathie ikeyumbura ngai eguture ngai niguo Jesu Kristo egutura Jesu Kristo roho mutheru my brother ugutura wi roho mutheru na nikio ndakwira atiriri gutire kindu kiega ta kuyurio na roho mutheru wa ngai we ni uteithikaga ona ti ngai tondu mandiko maraiga uthingu waku ri no we mwene ungiguna actually no yo raguna ti ngai niguo kugoca ngai ndugeciria ati kwiri kundu babatira maka kwaga kugoca ti undu ngai aramaka guthaka na ngai ti undu ngai ndaramaka niguo ni ba mandiko maraiga wira wa mundu wothe ri ni agathukirwo we mwega na we muru kuguo na uthukathukirwo ni guthukirwo kwanja ni kiuga ni guthukirwo guthukirwo kiondo kiu kana kio niguo we ni ugathukirwo na okite kinuthu no kainuka kikiyuru agikuru ni kiondo kia wega ri ukainuka we mundu mukenu agikorwo ni kia uru ri ukainuka we mundu mukenu we murakaru we mundu murakaru kuguo kuyurio na roho my brother ni kindu kia goro niguo gutea roho ni kindu kia goro no guteithika tondu roho wa ngai ni ateithagia mundu saimo ukuhaicaga ngari igithie kugwa ngai agakwira ca iyo ngari tigana no kaigwa amirega fi ukaigwa thamiri ni harega tondu roho wa ngai ateithagia mundu gukorwo na thamiri i muoyo niguo ukumbukite ndege iri guthi kuona uru utuko cio ngai agakwariria na niguo mandiko maraiga thiini wa mathayo igiri ndikana ni kwambia 17 nginya 19 ati mundu retwo Yusufu hindi Herod oigire twana ni turagwo niguo twothe twatukengeri hindi Herod oigire gakenge ni karega koragwo ri kana gathi gakonwo Jesu mwathani ri ni nguthiete uru riria Herod oigire ni eguthikana gathi gakonwo Jesu Kristo ri na agituma ogia njatari na mubango wa Herod ndwari gakenge gukahe kiheo wari akorage ri mandiko moigaga ngai akariria Yusufu na kiroto utuko ucio agikimwira ukira uthie Misiri tondu Herod ni arenda kuraga kana kuguo ri ni roho mutheru watumire mundu reto Yusufu arerio ni ngai niguo turariria mundu umuthi muthenya wa umuthi roho ria wi thiini waku ri ti wa kanitha wa Idi ti wa Korino niguo riu ti wa kanitha wa Apostle Kahonoki roho cio ni uguguteithia we mwene we mwene ndu andu maigaga andu mathakira naho we no ubatie kumenyerera roho waku saimo we no ubatie kumenyerera kihonoko giaku kihonoko ti kianyu na mundu niguo ti kianyu na kanitha wa Korino tuhuthagira uguo tondu ithuĩ turi a Korino kana tiguo kuri tutikahũthĩre kanitha fulani no ithuĩ kanitha wa Korino ri no ucenjie tondu yo ni ngwatanĩro ya Korino no endo gicenjia kanitha wa full gospel no ucenjie tondu yo ni ngwatanĩro ya full gospel kana ya redeemed kana o ĩrĩa ĩngĩ no we mwene ri ndũngĩcenjia koguo ndũbatie kuga atĩrĩrĩ roho ni athahirio we wakueha ati ndingĩthie kanitha roho tondu kiu nikio andu manyitiriire ndigucoka kuruta taithi ndigucoka guthi kanitha koguo we wathia kanitha wa mundu we mwenyewe nduri uratuika kanitha onokete ni undu wa mundu ona ni atire Saimo we ni wobatie kwamba gutuika kanitha niguo we mwene muiria uke kwa Apostle Kahonoki niguo kanitha uria hunjagia we ni wobatie kwamba gutuika kanitha niguo nigetha ugiuka kuria guka ni ngwatanĩro uguka ya Apostle Kahonoki kuria hunjagia koguo we mwenyewe ni ubatie kwamba gutuika kanitha wa ngai we ni ubatie kwamba kuyurio na roho tigana na roho wa dini iria tigana na roho wa munabii uria tigana na roho wa pastor uyu we mwene na kaundu kangi nyonete mutungatĩri ni weka wega muno ni kuhutia hau ri andu angi mararwira kanitha wao gukira uria marwagirira Jesu ati wahutia ta riu njigwe mundu ni ahutia kanitha wa Korino gakana atikana wahutia pastor witu no na Jesu angirumo na ndingitindanirira reke ngwire ni atiriri loud ino ni kurito muno my brother na ni wega ni tondu wa kaundu kauaria tondu turarwirira dini turarwirira kanitha uyuri andu no andu acio gutire uwe kiugo kia ngai ucio ti kanitha very true ni uranyita kanitha uyuri andu 800 no gutire mundu ona umwe urutitwo kiugo kia ngai kanitha ucio no wake
ona nä kå marathi na nä kå tå ragä thiä rä u hau nä ho waiga atä rä rä andå nä mararå ä rä ra kanitha må no na makarå ä ra kä å ngano kä ao no matirarå ä ra å thingå nä guo na rä u haha nä ho jesu ekä rire abaricai atä rä rä atä mahana mbä rä ra thike må ndå må kuo nwanyita Jesu nake acikagia gucikia nake magiturwo muno Jesu amera inyuĩ muhana mbĩrĩra igemetio rona the we igemetio muno na mahũa na rangi ũrameremeta na matawa no thĩiniĩ kũiyũire gĩko kana kũiyũire andũ ũngĩruia mbĩrĩra ĩyo rĩ nĩ mũndũ ũkuĩte my brother ũmũthĩ rĩ tũtirahũra kanitha ithuĩ no kũingĩ nĩguo kũhana koguo nĩ kũgemio kũgemetio mũno no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ na rĩu rĩ mwathani akiuga nĩ akagĩra kanitha wake rĩ ndakagĩra kanitha wa Catholic wa Korino wa Apostle Kahonoki akagĩra ngoro cia andũ arĩa imwendete na he maandĩko moigaga atĩ kana tũkĩina rwĩmbo rũkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoiga njangĩte mĩgũnda yothe niĩ no mahuti ndatiga atĩ mũthenya ũrĩa roho akoiga atĩ no mahuti ndatiga na mahuti nĩ andũ kotanyinĩra kĩbungo kĩu gĩa atĩrĩ mũthenya ũrĩa roho akoiga nĩ ndanina magetha njangĩte mĩgũnda yothe no mahuti ndatiga rĩu rĩ Daudi nĩ orire my brother atĩrĩrĩ yani mahuti rĩu nĩ andũ atĩ ndacanga kũu ndoya mwe ndathi kũrĩa ndoya kamwe kũrĩa ndaga nwanyita atĩ njangĩte mĩgũnda yothe niĩ no mahuti ũhoro nĩ mũthiru no mahuti ndatiga nwanyita roho rĩrĩa kũiga nĩ ndanina wĩra nĩ ndarĩkia wĩra njangĩte mĩgũnda yothe niĩ no mahuti ndatiga koguo ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ndĩrageria tũhutĩrie andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ndĩho ndĩ Apostle Kahonoki tondũ ona niĩ ndĩ mũhoi wa muoyo ona we Simon wĩ mũhoi wa muoyo twambe tũnyite Jesu mwathani ngoro-inĩ citũ tũiyũrio ithuĩ na roho ti kanitha witũ nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ kĩũngano nĩ kĩega kĩu mũthiaga kũrũgarũga no kĩũngano kĩu rĩ gĩtingĩgũtwara onaha ona mũngĩhũra ihembe gĩtingĩgũtwara onaha na gĩtingĩmakia nginya Saitani we mwene tondũ ngĩthoma Jakubu 2 oiga atĩrĩrĩ atĩ ta nyonia wĩtĩkio waku hatarĩ ciĩko njega na ninguonie wĩtĩkio wakwa hena ciĩko njega koguo nĩ rabatara wĩtĩkio na ciĩko njega atĩ ona Saitani we mwene etĩkĩtie akainaina Saitani we mwene nginya ndaimono rĩu gĩtĩkia ikainana ciĩtĩkĩtie cikainaina na nĩ nĩcio mandĩko koguo ndũngĩmakia ngoma atĩ niĩ ndĩhũraga ndarama atĩ nĩ anga nĩthomete Bible yothe nĩthomete Bible rĩrĩa ngũthiaga rũgendo atĩ na ũira ũcio ti ũndũ ũngĩmũmakia kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũmakia nĩ ciĩko njega tondũ ndaciũĩ na angĩkorwo gwĩ kĩndũ tondũ wetĩkĩtie no ndekaga ciĩko njega na nĩ kanyoimirwo nĩ kanyoimirwo tondũ Jehova nĩ amwĩheririe angĩrwo eke wega rĩ onake no eke gũtũkĩra na nĩkĩo ngoma ĩkaga ũndũ ũmwe tu kũgeria kũrehere mũndũ ũthũ wa mũndũ na Ngai tondũ nĩ ũyũ ũthũ waku wagĩa na Ngai nĩ mwarona na Ngai koguo kĩrĩa tũngĩra andũ ũmũthĩ tondũ ũguo nĩguo Mwathani Ngai andeithĩtie kanitha wa Ngai my brother wambe ume ngoro-inĩ yaku wĩtĩkio ũrĩa mũnene andũ matige gũtinda makĩrũa rĩu ndĩrona gũkũ andũ mitandao-inĩ no kuga mapasta mareka anabii mareka ahunjia mareka Freemason ireka kwa ngoma kũreka ngomi ireka maũndũ mau Simon matingĩtũteithia tondũ ithuĩ tũtingĩenyenyeka actually rĩu thaa icio na ũngĩkorwo wĩna kaũndũ ga kũhũra mapasta rĩ kau nĩ kararĩa mũno ona nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩte platform rĩu cia kũhũra hunjia naguo rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ wona niĩ ngĩaria rĩ nĩ ndĩ bata mũno Simon na kĩndũ gĩtagwo mwana wa wĩtĩkio nwanyita niĩ ndĩ sawa Simon we wĩ sawa ona ũngĩkora thiomi ikĩbĩkwo rĩ nĩ wĩ thiomi cia andũ na cia ngoma na cia Ngai nwanyita we ndũngĩmakio nĩ ngorogoco icio iragambwo na gũkũ mĩkĩra-inĩ tondũ we nĩ ũĩ ũngĩkora thiomi cia raika rĩ nĩ ũiguaga ici nĩ cia raika a Ngai no ũkaigua nĩcio no harĩa mwĩroreri rĩ he mwana wa kĩroho he mwana wa wĩtĩkio Simon angĩigua anabii magwetwo etĩkagia nabii nĩ ngoma Yes, very true. Angĩigua oro ahunjia wagwetwo rĩ
etikagia ahunjia ni ngoma akihenirio ni munabii fulani na riu thina ni atiriri mwana wa witikio ndekumenya ni kuri oru na ni kuri ega niguo kugu maundu maya mothe maroka tutiriga matire kuo nikuo tondu gukiara hukite andu a mithemba mingi na ngimokite kuhitithia andu brother no ni ha tuke ithue twire andu batiriri roho wa Ngai no wama niguo ni ndi apostle Kahonoki ni ndi mundu o uguo na mariko maraiga atiriri nduitwo ndungata ni mihumu niguo gutira ti undu munene utumite nduo ndungata ni mihumu my brother mihumu ingithira ri ingitwo maiti orosho no guthira ungikatia ungithira ni mihumu itumite ona nie nduo ndungata ya Jehova Ngai kugu ona ithue ndungata cia Ngai ri ti gutoria tutoretie tutuitwo ndungata cia Ngai no Ngai kwenda na mihumu yake kugu undu ria ndirenda kwira andu umuthi matige kumaka kiungano kia Ngai gi sawa niguo kanitha wa Ngai wi sawa roho wa Ngai e sawa andu nio methahitie turari uguo ni tondu wa mwana wa kiroho mundu rokaga witikio-ini urendete Ngai saimo mundu raiguaga munabii akaigua ni ngohonoka mundu raiguaga thiomi akaigua ni cia Ngai no ni undu wa maundu maya moimirite ri aigua thiomi akona ngoma ni cia comedy ni comedy koguo kwi mundu ukumenya thiomi ni comedy umuthi by the way ruciaro ruru ruingiru ukumenya thiomi ni comedy very true kana tiguo tondu arakurire aiguite ikibiriri ko tari itheru kuri mundu ukwiciria unabii ni comedy kwi mundu ugwiciria kiugo kia Ngai ni comedy na nikio ni ndi handetere Jehova na ndetere wega wa Ngai ndiri kanitha wakwa uthukitio nie ugaci ati ndokire guthatira acirikane mathiete niguo ni gutire kanitha wakwa muthukie brother gutire biashara athukie no ni atiriri ndi ha ngiorota mundu wendete Ngai agacoka agathie na guku mikira-ini agakora mundu ungi urathukia injiri agacoka agathie na guku mikira-ini akaigua maundu moru Simon ani ngeiguaga ruo ukaigua hai ona kodi muhonoku ona ni ri no ingiathura horo uyu ona mutumia wakwa no ndimugirie guthi kiungano ona mutumia wakwa no ndimure ndikano ne ahunjia guku ona mutumia wakwa no ndimure ndikano ne ini guku hau ni ho tukinyite hero mundu twainite koiga atere Simon ciana igukurira ku Ngai ndoigwetha tondu ni ubatairio ni uthingu turirikanire mwitwa waku wehitiire mutheru waku Iburahim imehia mauremie na gugukararia baba muthingu turekere tha ciaku no tugi ni nyingi na ndungi sigera waririkana Iburahim ianake aria othe njamba cia ritwa riaku aria waitĩrĩirie maguta no kimehĩtĩra wihumbĩte ũthingu o ti amwe matuĩtwo ita nĩ thũ ciaku haleluya atĩrĩrĩ ciana igukurira ku niguo ithuĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa mwana wa kĩroho kana tiguo brother nigetha rĩrĩ tũmonie atĩrĩrĩ atĩ ciana igukurira ku Ngai ndoigwetha tondu nĩ ũbatarĩtio nĩ ũthingu tũgĩtũririkanĩre anake arĩa marahonoka gĩtũririkanĩre atumia arĩa marahonoka athuri arĩa marahonoka tondu thaa ici Simon rĩ he mũndũ wĩ njohi-inĩ wĩ kũu dunia-inĩ aroiga no ngahonoka nyume kũndũ kũrĩkũ no ngahonoka very true na ari ona mwihoko ati ni no ngathi kanitha-ini no ngahonoka nikio muinirainire atiriri ciana igukurira ku Ngai ndoigwetha tondu ni ubatairio ni uthingu gĩtũririkanĩre mwĩhĩtwa waku ũrĩa wehĩtĩire ndungata yaku Iburahĩmu na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ my brother no twĩre Ngai aririkane tu nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa wake rĩ arũgamie ciana cia kĩroho nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa wake rĩ arũgamie andũ arĩa mendete Ngai Caimo witũ acio moigĩte ndigũcoka gũthiĩ kanitha acio moigĩte ndigũcoka kũruta sadaka acio moigĩte kaba njoke kwa Ngai iria ciathire na nikiro na Ngai icio cina hinya muno laudi no ukaigua mundu akiwa kabanga thinjagirwo mburi kuri guthi kwi muthinjiri kabanga ekagirwo na andu macokete guthi kuruturwo magongona fake na ti kwenda brother ni twarie ma na ona acio mara marutira magongona ona acio mweri mari ona okora riu thina niki tareke ngwire undu umwe arona kabathi haria kuri thie muna pi uria ucaikaga anje ke uru kugo na kabathi haria njitio ndurume na njitio
tio ngoima kugo kanitha wa Ngai ri ukahuro na njira nyingi no twire andu Ngai witu ni akuhanda ari othe mamwendete Ngai witu Simon no ekuhanda na ndina masaimo na wandike handu na mwiroreri ndari eno ta andu mirita munabii wa Ngai haria tukinyite andu othe megwetha Ngai haria tukinyite ndirakwira matuhu maya mothe meguthira matuhu mariku mutuga nenda ngondire kamuno na njaragia guo sotikati nondu ndenda kumamenya tondu matuhu ma mekuo ri tondu kwina raini ya matuhu iguru muno na ugiukira ri kihunjio kia Ngai ni kiinamanire ni karanyita riu gikituika kihunjio gia kwaragia o maundu maria mangiviva mundu nwanyita we no ukena kiundu wekire gigukuviva no ndurenda guka na uhoro uri ungiteithia ngoro ya mundu tondu we urenda uge atiriri niwe tubatie gwetha niwe na solution tutige gwetha Ngai tutige Jesu na roho niwe tugwethe nigetha tumumurere magongona ona muno ni atiriri tugukumie tugukumie na nima kugo kanitha ihana tari Ngai cia andu kanitha ihana tari Ngai cia andu ati we niwe turiethaga niwe papa ni ndiraiga ndungata itigatio my brother ni andu manyite wega betagwo papa atiriri tareke ngure undu umwe my brother tareke ngure undu umwe gutiri kindu kia goro ta gutia muthinjiri gutiri kindu kia goro ta gutia munabii no manake hoto ni atiriri ndukamwikirire tari we Ngai menya atiriri no akuhitithie very true tathikiriria munabii uria mukuru ri ni ahitithirie munabii wa Ngai very true ni oroma very true ndahithirie mundu wa Ngai na mundu ucio imite Betheli akerwo ni Ngai uthie kwa Jeroboamu uthie tware ndumiriri na ndukarie kana onywe ni oroma eri tu ndakarie kindu njira-ini na ndakanywe kindu njira-ini no mandiko maiga agitwara ndumiriri wega muno na akiuga Ngai aroiga ugaruruke ndumiriri ari njega muno na akirwo kundu karie ona ndukoe fea no mandiko maiga atiriri ari njira-ini agicoka ri agicemania na munabii mukuru eni akimura ni kumukinyira mukinyirire kwanja akiona ureke ngwire atiriri ni kuri ona ngoma cionaga ni andu maiga ucio arona nginya nda kwi ngoma cionaga Saimo kwi ngoma ungicemania nayo ikwira witagwo Saimo wina mutumia mwitagwo Jerry twana ni twiri na riu thaa ici urorete studio na mwathi na mundu witagwo Pastor Kahonoki naira uratindire nona ngoma cionaga na mandiko mariga atiri tigai kumakio ni ciama muno niguo na andu othe moraga ni andu mekiririe ciama muno makaga gwikirira kiugo kia Ngai mendaga ciama mendaga kuringirwo ciama nona andu acio ni moraga Saimo niguo na ndiga kiama ni kiuru ona ni thaa ici ngirwo ni ngoinuka na kiama haha niguo ni no ngene kana tiguo kuri no manake hoto andu acio mendete mujiza muno muna fiwe kawangware muna fia gawe muranga ungiura ruta nyoka no ungiura ruta nyoka henge uraruta muthanga atindo nginyanyoka nginyanda ndurona mundu rutaga igeberia muthanga ndakwira ati ungiura ruta nyoka atiriri ucio akwiraga ni weno ne igutu agakune nona na ne mafiu ni nyoka irathie ti theru niguo akurutaga ireberia muthanga ni nda ni ri gutangaga ndogona maundu mau ni maingi ni turi maria na tutiri mundu turahura no ithio turenda riri mwana wa witikio atige kuona ta Ngai akuire na mundu happy ekikirwo ni kaundu ri ni kurogwo ni sometimes ni wega riri my brother kwihokaga Ngai niguo kwihokaga rietwa ria mwathani tondu andu mehokete uria andu mahaicaga mbathi magithi gwetha mundu ikunene miru naku Saimo witu kuru niguo andu mahaicaga mbathi magithi kesha andu no gutire mundu ngena thina ha kana mundu age sacrifice ugo agetha Ngai ati ndaire kungioya gutire undu ungi ni ona ndi undu ungi njuhi o mwathani ucio mundu agikinya murango-ini Saimo no nginya cemanie na Jehova Ngai madakora mutungatĩria andũ mugaha magathia Uganda magathia gacaka hora na hero bro-ini twatire turi tutikoina turi agaruku ithithi ni guconoka turi agaruku ithithi my brother niguo ni guconoka tondu sometimes Ngai turi ni
brother nyingi no nake ri ni heregi itu na gitugi tukaremwo ni guthie ki rugendo nwanyita tondu we no wambia kwihoka andu aria mari hinya muno wambia kwihoka ciama icio muno na mandiko mariga ona saitani ri ni agetia mwaki uma iguru merito makaringaga ciama mwaki kuma iguru makaringa na riu mundu ucio retia mwaki ukoima iguru my brother ri angiukaige kanitha ungihana ugu ona makiri kuo meku ni go ka example ka example tondu nitaguthie hando crusade mutukatari akauga riu haria henologi na muhe ndagika 5 ino haripukire mwaki no ni tukemiko tutukanetio uguo ni kemiko ureciria andu aria mari hau ureciria andu igana mahonokire crusade ri my brother ri reke tuteithie mundu uyu wi niguo nigetha atige kumaka na amenye Ngai ni mwihokeku my brother very true na amenye atiri bare ino iothe ndiragerera ri gutire ituhu Jeremia arerire Ngai atiriri ni undu uriku Ngai ungigikugitira hinya niguo Simon ni undu uriku tungihoka Ngai gutire ona omwe gutire tereke twire mwiroreri wa chano eno atiriri niguo umuthi ambiririe gucenjia meciria ambiririe kwihoka Ngai na njira nene niguo Simon gutire kirumi Ngai atangieheria very true Jehova niwe wikiraga kirumi muoyo amen very true nanyita no gikiraga muoyo na reke ngure kaundu kamwe mwenye umuthi tutiroiga irumitire kuo niguo tutiroiga gutire mathabahu tutiroiga gutire arogi no gitikira turenda guikariria andu umuthi niguo nigia kwihoka Ngai makiria niguo ndoro ya mundu ngiuga atiriri turoiga ate gutire deliverance niguo turoiga ate gutire mundu ngiringa kiama niguo nui andu moyaga kamuhari karia koru koru Simon no ni turenda guikariria mundu gite tumwire atiriri uthamaki ni wa Ngai niguo ndangihoteka niguo akuru no gwitikie Jehova niguo we mwene ona kungikorwo ni magongona niguo ona kungikorwo ni kirumi gia susu niguo Ngai no ahota gukieheria susu na maithe niguo ona kungikinya ni maithe imehandire makiuga ati kwanyu mutigatherema ona kwikinya ni urogi wa kanyungu kana urogi tani ithano kana urogi wa Nigeria angikorwo he mundu urathikiriria umuthi na ni ekwihoka ritwa ria Ngai Daudi aroiga wega atiriri ritwa ria Jehova ni nyumba hinya njake muthiringo murumu na iguru ati ni ho atheru monagira makahonokia mioyo yao very true umuthi tereke twire mwiroreri umuthi angikorwo ni ekwihoka Ngai ruo ruru no ruguthie my brother angikorwo ni egwitikia Ngai murimu uyu utarahotekeka ri ni ukuhotekeka angikorwo ni athimitwo kerwo ena cancer ni undu wa gwitikia Ngai brother ni undu wa gwitikia Ngai niguo kuhotekeka ni riria Ngai anjaraurire ICU gutiari kuhuthuna ni wirugano ruru wakwa no manake hoto ni atiriri ndagitari na andu othe ri andu aitu metitwo na makerwa atiriri riu dawa ni ciarega mundu uyu dawa ni ciarega mundu wanyu koguo mumenye uria mugwika nake tondu ithu ni twaremwo ithu ni twaremwo ni maremwo ndiraiga uguo nigetha riri mwiroreri wa chano no atikia atiriri no korwo athiete ni akerwo ni ndagitari ithu ni twaremwo ithu ni twaremwo India ni aremwo kuria kungi ni kware mu my brother murimu uyu ni muritu na utukucio gwatwikite ndagitari ni ciare mwori niguo Ngai ahonirie utukucio moiga ni mare mwori niguo Ngai okire koguo niguo maundu mangi ni marekagwo ukinye mwisho tu no ni tondu we no witikitie Ngai ati Ngai no akaruta wega wa Ngai no ugatuigana tareke ngure kiugo kimwe kono wariganirwo Simon tutiroiga gutire maundu macio na ni tugereire andu ingine magirire maundu-ini macio muno no ni ngugoca Ngai umuthi tondu Ngai oiga Simon oiga noiga ni ukugia ni ugiaga Ngai oiga murango ni wahinguka gutire mundu ungihingura no umuthi ona ithuiri twatugiririo ni Ngai kuri ona arogia gwitu very true twatugiririo ni Ngai ni wanyita ona kire andu ingi muno manageria guthiira na Ngai ndangitikira na Ngai ni aregire niguo tukiguirwo tha ni Ngai kuri ona arogia gwitu tukiambarana mari okuo na Ngai ndarekire ona makue Ngai erekire merorere makuigwe kameme-ini Ngai erekire merorere mone okinuka na ngari nigetha riri ona o makue moya atiriri urogi wao nduri na hinya amen tondu ni
ihinda ria kwihoka tuge ni tukwihoka Ngai muno Saimo hari undu ndiraiguithika ngiaria horo uyu no korwo andu uramenya rekera ndirenda kuga muno no ni hari undu ndiraiguithika tondu andu aingi ni moritwo atiriri gutingihotekeka utangithio no gutingihotekeka no na ni njukite ta munabii wa Ngai kuga ni undu wa gwitikia Ngai na Jesu na roho maundu mothe ni mekuhotekeka ni undu wa gwitikia Ngai kigongona gia thina ni giguthie thini wa ritwa ria Jesu ni undu wa gwitikia Ngai murimu muna nginya ni waritio keita tumaritwa ni uguthie thini wa ritwa ria Ngai tondu Ngai no arathamaka my brother twambite kweheria hinya wa Ngai tukeheria hinya wa Jesu tukeheria hinya wa roho tugekira hinya witu tugekira hinya witu riu turenda turorwo iguru ni andu ithu tucuthiririo na tuinamirwo ta Ngai fulani na nikiro na thaici ri mundu ria wina hinya na igwe tari arariria andu ria kwenda to no muri muinamirira na no muri mwetha to ni mwatiganire na Jehova na umenye wega kiuke Ngai kiukaga kugwatwo ni kirumire ni andu aria mangihoka mundu na hinya wao andu acio mahana kamuti kehandite weru-ini kundu kumu muno gatangiuma teithio Simon ndrenda umuthi andu mambie kwihoka Ngai ucio wa mombire andu mambie gwitikia no kuhotekeke Ngai utuheire rira Simon ona irio ni agutuhe Ngai utuhete ngothi na gutire kambuni ya ngothi ona nguo ni agutuhe gutire kambuni ya ngothi ona gutire thakame thondekagwo kundu gutire mikiha ya mundu ati kambuni iyo ithondekaga mikiha Simon witu gutire kambuni ya rwariungu hakuna gutire kambuni ya ini ati ini riu rirendwo 800,000 tondu kambuni ni irathondeka haria China ona ti manana rirendwo bilioni koguo gitonga kiu gitigukua tondu China ina ini ria mundu China ni irendia ngoro twi hamwe maundu mau angikoo ni tuhetwo ngoro brother inu irahura uguo nginya tutarite Ngai uyu ni agwika wega my brother ndirakwirire riu witikire tugathiririthe witu mahinda maria kiugo kia Ngai kiguithanitio thi gigakinya ngiririo tutiriega muno no atiriri tutingiagutetera Ngai tutingiagutetera Jehova tondu niwe utwathite thii mwiri andu akwa ndi muoyo thii mwiri andu akwa ndiri ndatukanirwo nduragire marigithathi ma Misiri ni undu waho niki giatuma andu akwa mandirike andu akwa makinjikara kuraya niki giatuma mahuthie hinya wakwa andu aya nini ndatumire mahaice ndege maramaka niki andu aya matiathomire Simon witu andu aingi arathime haha history yao ti njega ti njega ona ndio andu maramakio niki andu aingi haona yaku warora kuria mu urakiuga ka yakwa ihana atia ni yakwa yakiri njuru ni ona itangikimihana ha ni guconoka yakwa ndiari njega ndari andu aria guteo nie ndari andu aria gucinwo nie ndari andu aria guthinikanio nie ona ndioe kanitha ndioe kaine itura riu onawe taguo ona mutwiroreri umuthi ni aite maithorie mbere ya Ngai ere baba ni ndacoka hariwe Ngai ni ngukwenda gukira mbere Ngai ni ngukwenda gukira mbere uhonoketie maundu-ini maingi arogia ya Ngai wana makuma Ngai wana ngumira ikuo nyingi Simon ngari iria ciuragaga handu nicio tuthiaga nacio ithuĩ tugathie na tugacoka Simon mirimu iria iriera-ini iria irenda kwaria iguru ria andu nduri wamiona ni mingi iyo irarwarwo ni andu magakua ithuĩ tuhingicanaga nayo guo no ithuĩ ni tondu watha ni tondu watha cia Jehova ri Ngai agakorwo ari hamwe na ithuĩ tareke tumire na maandiko me haha me thiini wa the 381 tuigue o kaundu kanini hau na Ngai witu ni eguturathima tondu ni njui ihinda riri baba ni areka wega na ihinda riri Ngai ni haririe kurathima andu aria thoma mwihokete thoma the 381 verse 13 to 14 the 381 verse 13 to 14 amen okay irauga atiriri kamera ihaha
na ari korwo andu akwa mathikiriria uyu ni Ngai uraria Saimo undu ari okahora ati na ari korwo andu akwa mathikiriria mathikiriria andu ni maregete guthikiriria Ngai andu matirenda kuigua Ngai Saimo witu andu matirathi makoria Ngai utuku na iroto atiriri baba itu turute rucio gaikara atia Ngai turute twaririe baba andu ni mathikiriria atongoria kwi Ngai atongoria mangita na mucemanio Saimo andu moimira matethambite mutongoria ngihiuka andu moimira matara iratu nigetha magathikiririe uria ekuga kana ni ekuga kabara gakari ni ndathondeka ni anyita nake tukaigue munene ri ekuga atia ahota gutuikia meri ni kuonania andu ni mehokete anene muno kuri Jehova Ngai andu ni mehokete andu ra mathurire na Saimo ni ndikwira hindi imwe kiria gitumaga andu mathurana magaconoka mieri iri tathirite ni ukunjira makambia kuga atiriri ni tweherie yuria turehe ungi ndakwira ona uria mukarehe mutakeho karitwa ria Ngai mutigateithika Ngai uyu ngituma tuhune Ngai uyu niwe uragia mbura ya kimera Ngai uyu niwe urehaga thayu gutiri mundu tugathura atuike uteithio witu Saimo witu gutiri mundu gaturehera mbura gutiri mundu gaturehera mbura gutiri mundu gacenjia maisha maitu tiga Jehova Ngai ucio turoga muoyo nikio ario igatiriri na rekoro andu akwa mathikiriria angikate baba itu iguru ati nari korwo andu akwa mathikiriria nari korwo manjathikira nari korwo andu akwa manjathikira no kuhota ingihota thu ciao ona korwo andu ara hau kahora Saimo ri niki gitumite bururi ukorwo na thoni niguo tutirathika tutirathika niki gitumite andu makonwo aria angi magererio ruo-ini aria angi makorwo na mbara nditu Ngai wiga nari korwo manjathikira ri ingika atia no kuhota ingihota thu ciao ona rua no kuhota ingimahotera thu ciao Saimo thu citu niki thu citu ni arogia na matwendagira uru thu citu ni magongona magwitu thu citu ni mirimo ya cancer thu citu ni mirimo ya ukimwi thu citu ni iria ni rohore ogiragia tuhike na tuhikanie mandiko maria wazi no kuhota ingihota thu ciao ona rua ndakwira Saimo ndirabatara gutinda ukiuga mbu niguo Ngai oke ndirabatara guthikira mathiko 55 no kumwathikira no gwathika ndakwira ndirabatara Ngai ti mbari ati hoe nginya witinangie mwiri ati ngoima hahoka ukura thakame na uinuke na ndeguka ati ndikuria ngwihinga ngue ngoima hau ndingiuma haha ni ukuma na ni ukuga ndukuma nage guka ukuma hoye muku oyanirwo tondu ri ni kurabatarania atiriri urehe gutha githuri wikire Ngai atia uikaini atia matuini ona ni ati tareke ngore kaundu kamunyitira Saimo gukwanyu ri kwanyu baba wanyu kowe muoyo na mamiri uinuke ona thaa kenda ri ona witane nja baba wanyu ndae kumenya ai araga ko mugambo tu ucio ni maya no oko tuko Saimo kawoko tuko ona mugambo tuko na muthe baba ni ni ndoka niguo baba wanyu ngiuria haiya niki woka thaa kenda cio tuko we kwanyu no wirwo niku ndungirwo ona mikora yakwa nyu tangikuhura Saimo gukiri andu matangihwo kumagaria Saimo kuri andu mahoya mao matangihwo ni ngoma mathiaga express niguo ona ngoma icio itingioha angikorwo mikora ya gwitu na ngui cia gwitu itingituria niguo Saimo no ngiino ko tuko kwanyu rugithindo kirio ni Simba ndakwira ni kuwi wega ona ringi githi kuiye tukagira hau hanyunja nginya Simba yakwa nyu ni kuwi ona mikora yakwa nyu ni kuwi kugu weikara uthingu-ini wa ithe witu weikara kiugo-ini kia Ngai na kanitha wa Ngai ucokie andu haha brother tutha ciothe munakuva naona jenesa madhabahu naenda nini no kuro tuikara kiugo-ini kia Jehova Ngai ati naona jenesa maiti yako imekuja iko imeshuka imepewa siku tatu toa dhabihu imepewa siku tatu simamisha hiyo kifo na he mundu ronia postete yako igatiriri ati mundu wothe arutaga igongona ndagakua
aroria atiri we muruturwo nayo gagikua kwi maundu tabatie kwira urugamie gikuo na ngiri ati ukarugamia gikuo yes kuri ku premature death my brother na ni ciokaga no ciokari ni hinda ria kwihoka Jehova tondu twehoka Ngai mandiko maraiga atiriri tugaikara thi nginya tuiganie kuguo ithuĩ turi agitire niguo ndirenda kuga premature death no cioke ikuũ itari njega no cioke mathabahu no moke arogi no marahuke my brother no kiugo kiiga ati hau tugithoma ati ni nie ngagutha thu cianyu na ngacitoria thu cianyu ona rua mwironeri wakwa tugithie kurikia umuthi tatiga gutinda ukimakio ni thu icio ikumite thutha tatiga kumakio ni maundu mau marathirwo tondu kwi maundu maingi muno urathirwo nginya ugathuka kiongo kwi maundu andu marathirwo mara ni shosho mara ni guka mara ni ithanwa wateire mara ni mukwa wateire wangu mara ni ki yani watu wamechanganyikiwa my brother ona mundu ramenya atiri no riu kana tiguo Saimo na thina ni moru tondu tutikura umwe andu aya mathina ni moru Saimo yitu nimo makinyetie haha kana tiguo kuri no magatanganywo na nikio turenda kumera atiriri ni Ngai ukamukinyia ku muthiaga ni Ngai ukamukumira thu cianyu murugame na mwihande uhotani wa Ngai wonekane turikirie my brother no kuhota ingihota thu cianyu ona rua na rua muno faster na ndorie aria othe mari muku nao na ni ngutoria andu aria othe mari muku na inyui andu aria othe mari muku na ithuĩ Ngai ni amoe Saimo witu tareke ngwiro na thu ciaku ri no korwo ni aratare muriaga nao niguo no araiga atiriri ni nie ngagutha amuku aku makweherere na hau niho arerire Ibrahimu atiriri andu aria magakurathima ri ni ngamarathima na andu aria magakuruma ri na ni ngamaruma Saimo ndirenda kuga mundu muthingu ni mugitire taina kivugo giki ni gwaterere o thingu ni uthamaki wa kwihokeka na waria mari uthu na uthingu na ni mathuire horo wa ma roigire metagwo ithuki na miti miumu ningi metagwo migwa na ni marima amen ati uthingu ni uthamaki my brother we no uthingu my brother wega wa Ngai we thiini waku kana uratwikaniria mikuru endu matayage kuo my brother ndakuhanda ndakwira nduri ugwati ukona mwiroreri wa chanono ndakuhanda kiugo-ini kia Jehova kana ni kirumi kiriku kana ni ngome iriku kana no waririe kinyume nawe kana waciarwo kwaririo atia kana kwerirwo atia waikara kiugo-ini kia Jehova o Ngai uria uturaga muoyo ndakwira na ndakuhakikishira igana kwa igana ndugakwe premature death ndugathira uguo thu ciaku cioigire Ngai ni agatharuria riboti Saimo Ngai ni agathatia Ngai ni athatagia nyungu ya ngoma Ngai ni athatagia nyungu ya thu citu kuria guothe mathiaga gutunina Ngai agathatia uthamaki ucio thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu akahanda mundu ucio muthingu mwendete o tura Ngai witu aturaga muoyo koguo uhoro wa kuguoyoha uhoro wa kurwo ni hinya Saimo uhoro wa kugwo mundu ndegukinyukia nie ndareria ngoro niguo yarahuke tondu Saimo he ngoro hunjirie igathinikanio Saimo he ngoro ndathire ikerwo nyota ni yarirwo we nduri nyota yarirwo ni ng'ombe nyota yarirwo ni ng'ombe njata yaku yarirwo ni ng'ombe o hindire wathita kurithia ngako na ng'ombe ni yathinjirwo ndaguriti koguo riu ekuhikaca ng'ombe yo niguo yoneke ng'ombe ni kuonekana ni yaikuire ni iremithia ukimionera thini ya kiroho iremithia kwenderio guoya andu a Ngai ti andu a kwenderio guoya mithingi gutire Ngai mithingi atangi momora wega wa Ngai uroiga na andu atugethi kuriki ni ngumahera irathimo cia Jehova Ngai ndimere matige kumaka meterere mone uria Ngai egwika Israeli makinya iria-ini itune makirwo ni Musa tigai gwitigira etererai mone uria Ngai egwika thu iria murona mutigaciona riki na ni umutheta munabii wa Ngai ndoka kwira andu matige kumaka
mehoke mwathani ucio wa metire nena mubango mwega Simon Ngai akorwo na mubango mwega iguru ritu o muthenya meciria marera twiciria o muthenya ni mega thucitu ingiciria tugukua Ngai araiga tuture mwirereri wa chano na Simon ndukamake ringi angikorwo wi Kenya Ngai no eguka angikorwo kwanyu ni kuhinyirereku Ngai no eguka angikorwo wi diaspora ndukamake we ndugacoka ta Naomi ukiugaga witwo Mara ni tondu Naomi athimo wapi ni kwa murituhira muno acokire akiuga njitwo Mara ni ndigetwo Naomi ndarathira mwiroreri uyu ndamwira atiriri ono cio umagarete bururi wa nanja agacoka ta Jakubu akiugaga nionete Ngai Jakubu ona athi kuria Harani kwa mama Labani ona kuoma tondu Ngai ari thiino wa Jakubu ndungata ya Ngai Simon ona kuoma ona mama we Labani ageria kumuruhereria thenge ageria kumwehereria thenge niguo itigaciarane Ngai ucio turaria uhoro wake muthenya wa umuthi ni atumire thenge cioneke na njira ingi tondu Simon ngithi gukurikiria ri mbeu ni ya Ngai Labani ndangihotire undu tondu hinya uria wi thiini wa thenge ri umite hari Ngai na Ngai no ahuthire njira ingi cia gutongia Jakubu iria Labani atangimenya murata wakwa tiga kumaka ona angikorwo ni wehereirio kiria hige gutiragirira ona angikorwo ni uthinikanitio ona angikorwo wira ni maraninire ona angikorwo kihiko ni maraninire ndoka gukwira ta ndungata ya Ngai Ngai ni ekugerera njira ingi niguo agutiririre ndenda kuhoya nigetha turathimwo ni Ngai tondu ithuothe ni turabatara Ngai Simon witu gutiri mundu turabatara Ngai hera tukinyite kwina mathina maingi bururi-ini no tutikuhea mihianano tutiguthi kurongoria Ngai iria ciathire tukwihoka Jehova Ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndoka mbere yaku mwathi mwega ni nie ndungata na ngombo ya wira waku ni twacokia ngatho twina ndungata yaku Simon mwathani ni tondu wa giikaro giki baba Ngai umuhete tuigire platform ino Ngai ni uri gocagirwo kuo tuigire guku ni uri aragiririo gutire kiyo kingi tungikuhenda ndi tigagia gugutugeria nduriaga ndunyuaga ndukioyaga mbeca ndukioyaga thahabu atene tugukurehere ni ati ongi tungika ithui ta ciana ciaku twoire ihinda riri gukwambararia ndani witu twiga mwiroreri wa channel na moko-ini maku uyu ukinyete mwisho ungie thibitari ungie gitandaini ungie niagire wira ungie ndari thayo endeirio guoya fiu ati ndagateithika na ni ndoiga ni eguteithika ni undu wa Ngai na Jesu Kristo na roho Ngai maigwire thane tondu ni akubaba twagitiganire moko-ini maku ndani witu tugitikia baba ni uguturathima na ni ugutwika wega giria mwiroreri wa channel no maithori magirie maithori Ngai witu maturaga mariraga matura na ngasifu Ngai ikondu baba nigetha makumenya thiini wa ritwa ria mwathani Jesu Kristo ndahona ndetekia amen wow hallelujah niguo amen thank you muno mutungatiri ndakwira ukaga hao kanjokia raini Ngai no nginya ateterwo niguo ni tutetere baba brother ngithi tukihuraga andu mbarari kaba tugokaga ha tukaria tukamutetera na tukamwaririria amen tukonania atiriri hinya uria ari naguo ona no guo arerirwo ni Habakuku ithatu na tikiugo turacokia na thutha niguo ati ciama iria waringaga ri ona riu no uringe maundu maria wekaga tene ri ona riu no wike kai Ngai agikuite Ngai thabari andu mambararirie riu hinya wa rogi hinya wa gukira wa Ngai iwo na andu magetigira ngoma andu magetigira filimation ukikura andu maikarite magithikiria filimation kabuku keho ati mundu hari kwa ngoma ithuĩ wĩra ũcio tutikuruta wĩra ũcio tukugathĩrĩria hinya wa Ngai tareke ngure Simon na nĩ twarĩkia kĩrĩa andũ maiguaga mũno rĩ nĩkĩo mamenyaga nĩguo nona ciana ici tũrarera tũngĩciruta mũno ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia Ngai na hinya wake megũkũra moĩ ngoma megũkũra moĩ saitani megũkũra moĩ filimation no ithuĩ haha ti kwagĩrĩra mũno nĩtugaga ũguo ti kwagĩrĩra mũno no nĩ twendete baba reke Ngai akaruta wĩra witũ my brother na tũima thĩ Ngai kaiga andũ arĩa nĩ mandetagira amen nĩ ndakena thank you muno na ndikuongerera kuma hau niguo no namba ya thimu kuheana haha to nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũhucio nĩ kiana namba ya thimu rĩ
nä ndä igä gå kå mä heana no nä å njäraga heana namba ya thimå nä å rie kä å ria tu Simon reke njarie haha nä å rie kä å ria na tå hoe hamwe nawe na njoke njuge å ndå å mwe Simon na niä harä ndå nguga tondå kå ndå gå kå nä hunjä tie my brother nä wega kwaria tondå andå aya nä matwendete andå aya nä matwendete andå aya manarå gama na ithuä wä ra-inä wa baba niä nguga atä rä rä maundu ni mathiaga macenjetie Simon tondu o muthenya mundu ni atungatagwo undu mugeni ngiana namba iyo ri ungeigua we mwenye no njurie kiuria kana unjikire hinya Ngai akurathime ungeigua no urugame na wira wa baba ri ti gongo no gutuma ti ki ugutuma ni unjire atiriri mundu wa Ngai ni nie ndaigua unywe mai tutire na thire no nduriku to ni ndonire ta kungigia na mathina hihi kwi mundu ungi ukira ige atiriri ni ndamutumira nie undu ucio no njigue ta itangienda riu kuona tondu kwenda uhoro twaragia ri uthukio ni fedha no uthukio ni dhahabu koguo ni wega kwirutira ciana cia Ngai no ungeigua ati ni watuma ona Simon reke ngwire undu mwe mundu erutire no heana ona nyumba eno to ni kwirutira mundu erutire no mundu erutire ni ngoro yake no heane ngari yake ni ngerekano mugunda wake no ndakerira no mundu ra wikaga undu tondu ni erwo ri ni icokaga kuga atiriri apostle Kahonoki ni ndamutumira reke njuge kiugo kiu ni ndikira gikahuthirwo haha ringi andura murugamaga nani ni kwenda kwanyu na munjirage atiriri mundu wa Ngai macio ni mai mundu wa Ngai ni nderutira uri ranji na tini ndakwira nikio ndo igogo nigetha tutherio ndo Simon witu nigetha bara iria cingikorwo kuo ri tutikana cione ringi hatikanage na mundu koiga atiriri ni ndatumeire mundu cio wa Ngai kina riu wa ngirithano kiki wahurithia wira wa baba witu na mandiko moigaga uri ugatuma roho wa sabio ni andu ndakoherwo na nigetha tuturie Ngai uyu ri na nigetha ona twathi matuine tukamuona ri he kindu giaku ni kwenda tungata Ngai ndo ciaku ni kwenda rugama na sadaka yaku ni kwenda na ngimitumira Simon wira-ini wa Ngai ndingikorwo ndina thire nayo amen hau ni hega ni wega gutheria nie koguo ingehe namba yakwa ikaga undu kwa Ngai ni kwenda ni 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Kahonoki kana ritwa ringi Robert Irungu ni uri mundu ngira kungudia mai ethe Apostle Kahonoki age ritwa ra kibande riukaga Robert Irungu Ngai to murathime ndi mwendete ciana cia Ngai reke itu ture kwa Ngai na Simon tuguthi na mbere na kuruta nduhoro wake amen God bless you so much Apostle amen na uthi na mbere guka ingi amen na ni njui andu aya ni njui ni maragubatara muno na ni kuri andu manyote riu ni guohoka na ni kugeria uko ndi bise muno o wiki ni turigeragia guka muthenya umwe tukariririo Ngai ti mundu turahura tutina na thire na mundu tureragiriria ithe witu Ngai na kiake na Simon ai ni uguo agaturathima God bless you so much we love you so much thank you mugene hindariega na ndina kindu kiega muno riu ndirenda gugwitira ndina nyumba ndinayo nyumba yakitwo wega muno nyumba radio na nyumba eno handu hetagwo Matangi andu aria moi Matangi wikimbo he barabara ingiraga kundu gwitagwo Matangi kundu gwitagwo Murera Star na haria nyumba eno iri no uhuthire njira maita meri no uhuthire njira ingi ya bypass handu hetagwo Karuguru barabara ya kuingira Karuguru na we haria Matangi ni kilomita 3 kuma Matangi Junction it is just 3 kilometers na kuma bypass ni 2.5 kilometers kilomita 2.5 kuma Ruiru bypass na kwira no uhuthire njira icio cieri na nyumba ino handu hega muno tondu handu harieri toguo urona ni kundu gukurite ni kundu gwakitwo nyumba cia bata muno gwiciria ni urona video iyo ni kundu gwake pio andu ni makite ku na ikia kiaini gia 40 by 80 na tori rakiona ni rona ina janene na jeo ni rona ina itagire hau ria mai nona ni kanyumba gakitwo wega we gwicirio ni rona uguo ndurakiona mbica cia kanyumba kau ni kanyumba gakitwo wega na kwina mai nginya makanju ni wikirirwo mai na wakingira nyumba thini ni urakiona haha hena ga corridor kega muno kana gabaranda handu ngihurukaga ho waingira sitting room ni ndurakiona ni nene very spacious na ni ikitwo finishing njega muno turagitwo wega hau uguo kitchen ni rona uria njega ni kitchen very big that's a very big kitchen ni rona ina cioro igiri
na bedrooms no akiona uria ciakitwo wega ko ni very spacious. Bedroom igiganira ta marire meri aikorwo wina family yaku na ciana ciaku ni handu ngithie no horere wega muno muno. Ayo ni mwena wa thutha kiu ni kioro kia nja wona hau na ina itangi ringi riakitwo ku iguru na no akiona nja uria kuhana ni kundu guthaka muno kwina security lights thitima cirio hau uguo neighbors no akiona mari okuo ni handu hakitwo wega muno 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 muno. Na broti kana nyumba ino ni ndakwira AK ni gia 40/80 na ni ndagikwira no kilomita 3 kuma junction ni ya Matangi kana kilomita 2.5 kuma bypass ugere farere ya Karuguru andu aria moe bypass na ndakwira i handu hetagwo Murera Star. It's a 3 bedroom ina bedroom 3 jega very spacious in a living room. Kitchen no akiona ria inene ni kitchen inene na cioro ni separate na ina ginya kioro kia nja no ona ina bathroom no akiona ina itangi ria 3000 na no akiona ina matangi meri thitima cirio hau nja na no akiona ginya ni wikirirwo security light hau na mai kwina mai makajo na mai macio wa akiona maitangi riu ria gukigura. Plot ino kana mugondo yo kana nyumba ino ina title na ni radio no renderio bei njega muno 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 kuringana na uria urakiona hau hakitwo na ni nyumba yakitwo wega na ekarika na nini ni ndirakwenderia nyumba ino ndina authority kuma kwi mwene na ina ready title deed na nyumba ino irendio ciringi 5,200,000 na 200,000 ciringi 5,200,000 na 200,000. That is 5.2M. Na ungikorwo we interested no hurire thimu na 0724 333313 na nie wakihurira thimu ni guku connect na mwene ugithi wone nyumba na mukiarie no kigire na handu haku. Ndole mwe diaspora ringi ni juni mukoragwo na hasu nene muno ya gwaka miako guku na ungikiona kanyumba taka karikite ni kega na no wakigwa ni urenderio wega. Actually mundu uri uramendia arajirire renda au acokie cost yake ya gwaka na yake na ni uki mundu akiendagia kindu kuringana na thina wake. So ukorwo we interested no hurire thimu na namba yo ndakuhe. Thank you.